attack mundu tondu arari indo cia gwake mugunda compared no riu modern riu muthuri wina mbeca muhuko mundu ukuhota kwendia makorobia maingi muno agacoka akagera haria nduka-ini agoka na kilo ya nyama kana nyama choma no ngimwira ri ikorobia riu ndangiria arakwira macio ni mariagwo ni kiria ndangiria marenge ri micii mingi tuceraga tondu nitwikaga pastoral visit rimwe nginya ona tugatirire nindimoragia irenge tondu riri kuu mucii riikarite ihinda riigana micii mingi ni kwaguritwo irenge na rina mieri iri kuu ritari riaria na ritirathuka no nyama ciritwo o muthenya mucii uriku andu acio magikorwo matari na SHA kana insurance yo yothe riria stroke iriuka mwaru ucio ariuka atwaritwo ICU require oxygen require maundu maingi require cardiac catheterization mundu ucio ekuria mugunda ucio riu ciendaga gutukania uria ningi recommend mboga ageze gutukania no nginya arie mboga na aria gakima mboga no nginya ikorwo thiini na gataha kanini tondu tutiagie ni kuria quantity ni turiage quality uhoro wa mundu arombirwo ngima hau ikaihura thani ni araria kanina na nduramuona mwena urio na ndio ekirirwo tukoka tuni kana hadi ongima agetheri uraigiro ndo ya theri hau na eketwa kizi ndagitari Elizabeth kwa kana watu ni maguta rena matiraringira azu na nikio akora riri abiria bypass kamwaki hiyo yoga hiyo ambato ukivuka ginya duaka uko kire uko ona ugithita ule go drive ngiria tanyiri nonaga andu thaia meko uri gudi kamararia maria raige iraire kana ukora marukama uri mundu tondu no mire mucii ndagitari katana kabakora mundu ikarite haha ugo tanje nene kogolo atu bakoria chafu is it andu tumatiraria mici irio njega ndagitari riu kiuria kiu ni njuritwo nginya makanitha-ini kuria tuthiaga guthomithia athuri tumathomithagia muno akama na PCMF ni ndimathomithagia muno na ni njokagiria ngatho elda witu uria urugamiriire PCMF etagwo Morage na ni arutaga wira mwega tondu ni angitaha hwainĩ ndarĩria athuri na issue ya guthie riko ni araicaga maita maingi muno na utuka muthuri ndakigithĩtio guthie riko onereria mutumia akĩenda kũrugĩrwo tondu ungirekereria ri taru muthuri ni akugura irenge arige kuu nyumba na ritikarugwo mutumia ukugura taru ungithie nyumba muingire mariko maingi ri kwina mutu wa ucuru wina mweri hau na gutire kwarugwo ucuru undu aya mareka ri atumia matirenda nundu wa social media icio ona na kiri ndarenda tha nyingi gutinda hau riko-ini na guthambia arenda athie thimu-ini kana athie kuria tondu turia right ndarenda undu guthinia hakiri ciake koguo kumwira kumuhaka macuru ri ati atinda hau akiuga kana agitheria ati giakiririo toria giakagiririo tu ciana ehotorete ritho kana kime irio ri andu aria maiko thikũ ici ya Gen Z na millennial ni moe gukima irio ndangigukimira kindu hau ri no ngangima hihi kana mutu wa ngano icio nicio tondũ haha rĩ he mũthuri ũthomithagĩa